Kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa riboti ya BBI mũthenya wa ira nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, ikundi itiganĩte cia Kenya nĩ ithiĩte na mbere gũtarĩria mĩrũgamo yao ĩkonainie na riboti ĩno gũkũ aingĩ makĩmĩtũgĩria na kuonania kũiganĩra nayo. Jisomee, songa na BBI. Gĩkundi kĩa atongoria mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciĩyumĩrĩtie gũtũgĩria riboti ĩno ya BBI. Makiuga mabataro mao nĩ mamũrĩkĩtwo wega thĩinĩ wa riboti ĩno noguo makeranĩra kũmĩhũrĩra ndebe bũrũri handũ wa rũma nginya matigĩrĩre nĩ yahĩtũka. Kuma rĩu ũmũthĩ na mĩaka ĩngĩ ĩgũka gũtirĩ gacagi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gatarĩkoragwo na ka dynasty. Ka dynasty gako ũrĩa ũgwĩbanga wega na benefit ici iroka na BBI nĩwe ũgũtuĩka gatang'a ka hau itũra tondũ BBI nĩguo ĩrongoreirie gũcokia mbia nginya kũrĩa ward level. Tutaenda katika kila kijiji, kila county, tukiongozwa na wenzetu wengine ambao wako hapa, tutahakikisha kwamba kila kijana katika nchi hii ako na sisi. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte o rĩrĩa atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ makoretwo magĩkĩrĩra na kwĩranĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ arĩ ta njĩra ya kũmauha na kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Igongona rĩa kũrugũrio kwa riboti ya BBI mũthenya wa ira rĩrĩ ũrĩa ica ikuhĩ kũhũthĩka nĩ atongoria aya kũgeria kuha mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa document ya BBI nĩ kwarĩtio mũno ũhoro wa youth na economy tondũ youth nĩyo future ya bũrũri ũyũ. Mangĩaga kũrorwo thaa ici, mangĩaga kũheo gĩthomo, mangĩaga gũtuĩka empowered, matuĩke no hurubaro maraheo na mĩgogoteni, ĩyo ti empowerment ĩrĩa youth marabatara. Marabatara kũheo kĩndũ kĩngĩmateithia. Wakati imefika tuje pamoja, tuangalie yale mapendekezo mazuri kutoka vyama mbalimbali, hasa sisi unaona tushatoa katika punguza mzigo, tumeleta ile 35, tumeleta nini, vijana wengine wameleta yale, zimejumuishwa. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩatabanirie mũcemanio na atongoria a ikundi cia atwarithia a bodaboda kuma bũrũri wothe mwena wa Pumwani gũkũ Nairobi, ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Kisii hĩndĩ ya icera rĩake marĩ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Rĩrĩ mũnini wake William Ruto akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya mbeũ njĩthĩ kwa ihinda na kũmateithĩrĩria na njĩra itiganĩte cia gwĩkũria. Na ndipo niliwaambia juzi wakati tulikuwa tumeenda kuanzisha mradi wa hawa vijana, na nikawaambia, my friends, be very careful. It is very exciting and it is very sweet. But we must stop this culture of use and dispose of our young people. It must not be lost on us that the real problem, the bottom, the real problem is that these young people are jobless. That is the real cause of all this. Gũkorwo kwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ bũrũri-inĩ arĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ateti gwĩkĩrĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ya mbere ya gĩthurano tũrorete. Mendekithia ma ica ikuhĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũndũ ũyũ. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na kwehererio magoti kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mambĩrĩria biacara. Mũrutwo wĩna thirĩ wa bodi ya HELB na ndarĩ wĩra ndarĩrĩhaga ngombo ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Gũthondekwo ceceni iria irĩhũthĩkaga kũhe mbeũ njĩthĩ motaro, makaheo kandarathi na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.